Aikari a matũũra ngũrani kaunti-inĩ ya Laikipia makoragwo mahĩmbĩirie ũrĩmi wa ngano na gĩkĩro kĩnene kuona nĩ ihotaga gwĩtiria rĩera rĩa gũkũ, no rĩu arĩmi no kũrĩra nĩ ũndũ wa thĩna wa mĩgũnda yao kũgũmĩrwo nĩ nyoni mũthemba wa kwĩrĩa kwĩrĩa. Tũroha thabarĩ nginyagia mwena wa Oromoran na mbica ĩrĩa tũratũngana nayo nĩ anake mena vuvuzela na mahiga makĩgeria kũingata nyoni ici, ĩndĩ ũingĩ wacio ũcũngĩrĩirie mũthako wa nyau na mbĩa amu macingata mwena ũyũ irathiĩ ikomba mwena ũngĩ. Beatrice Wangeci mũikari wa Oromoran aroiga nĩmamakĩte na mena kĩeha mũno kuona kĩo kĩao kĩrorete gũtuĩka tũhũ kumana na wanangĩki mũnene ũrĩa ũratabanio nĩ nyoni ici. Nyoni ĩroka, ta rĩu ĩno nĩ ngano, ngano ĩno rĩu nyitĩte ũguo tondũ nĩ ithuĩ tũrĩmĩte na thĩna mũingĩ mũno. Nyoni ĩroka o rĩrĩ yatua gũtuta ĩtarĩ ĩrakinya ha kũgethwo, ĩgatũrĩra tũkathira biũ. Ithuĩ tũgacokio kũndũ kũraihu mũno. Wangeci aroiga nĩguo kũhũrana na thĩna ũyũ arĩmi nĩmageretie kwandĩka andũ a kũirira, ndeto ĩrĩa ĩramatũngia hathara nene, rĩrĩ nao arĩa marairira matarĩirie nyoni ici nĩ iramagitĩra hinya mahinda kwa mahinda. Gũtuĩka nĩ nyingĩ tũtingĩhota gwĩka atĩ, tũtingĩhota gũcingata ciothe, no nĩ tũrageria ũrĩa tũngĩhota nĩguo tũhote kuona magetha onakorwo nĩ hanini. Daniel Njaũ abithaa kuma gĩkundi gĩa kũramata ũrĩmi wa irio nyũmũ Laikipia aroiga mararĩ na kĩrĩgĩrĩro gĩa kũgetha makĩria ma ngunia 250,000 ĩndĩ ikinya rĩa gũteithia arĩmi aya rĩngĩaga gũtacũkio arĩmi no magethire ngunia itakĩrĩtie 50,000. Mũgũnda wa ĩka ta ikũmi Mũgũnda ũcio no ũrarĩo na mũthenya ũmwe na nuthu ũgakorwo ũrĩkĩte, cigathiĩ mũgũnda ũcio ũngĩ. Na koguo tũngĩenda kũria, angĩkorwo thirikari he ũndũ ĩngĩteithia arĩmi a Laikipia, rĩu nĩrĩo ihinda rĩrĩa yagĩrĩirwo nĩ kuoneka thĩinĩ wa Laikipia. National government. Arĩmi maroiga mena guoya kuona nyoni ici nĩ ciambĩtie kũhithũkĩra mĩgũnda ya mĩhĩa, mbembe na mbarĩ na ũguo magĩikia ihoya kũrĩ thirikari mateithio kũingata nyoni ici. Ikinya rĩa gũteithia arĩmi aya rĩngĩaga gũtacũkio nĩ thirikari, kĩo kĩa mũrĩmi gĩgũkorwo gĩkĩũrĩra o ũguo tũhũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Olmoran kauntĩ-inĩ ya Laikipia, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra.